Na harĩ hĩndĩ erĩga gũkorwo agĩtũmaga ka message kana Twitter akiuga igoti nĩ rĩonania hinya ũrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo narĩo rĩrĩa gĩturwa kĩa ũpresident gĩakorirwo gĩgĩkanjwo, akonekana hihi takenire na nĩ mũtongoria thĩinĩ wa gatagatĩ ga bũrũri. Na harĩ mũndũ ũranjĩraga nĩ wahutirio mũno rĩrĩa gĩthurano kĩu gĩakorirwo gĩgĩteanĩrio nginya ũgĩkinya handũ kũrwo nĩ mĩhũmũ. Thengiũ mũno. Nyambe njokie ũhoro kana kĩũria kĩu kĩa Mheshimiwa Martha Karũa. Martha Karũa nĩ mũtongoria, no no nyende kũmwĩra atĩ gatagatĩ-inĩ ka kĩhĩtahĩtano-inĩ, andũ erĩ magĩcindano na kana atatũ, no nginya kũgĩe na ũrĩa ũkũhotwo na mũhotani. Na thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ kana ma ngoro yake, nĩ amenye atĩ we to nginya akorwo e mũhotani, no ahotwo. Na nginya ona njamba nĩ ĩrũndagwo, na ĩrũndagwo nĩ kĩndũ kĩnini, na no ĩrũndagwo nginya nĩ mũcakwe. Ũguo ona gũkorwo e mũtongoria na e njamba, Ngai no ihinda rĩngĩ akorwo akĩmenya to nginyagia akorwo nowe, Ngai nĩ ambararagia mũndũ ũngĩ. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa ngoro yake agĩe na kũiganĩra na kwenda Ngai na gwĩtigĩra Ngai, akorwo akĩmenya atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atariĩ ta mũtongoria tũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra interest ciake we mwene ta mũndũ kĩũmbe, agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra na kũrora interest cia mũingĩ wa Kenya na bũrũri wa Kenya, na agĩe na ũhoro wa kũnyiha nĩ tondũ wa Ngai, o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ, "Humble yourself and the mighty hand of the Lord shall lift you up." Lazima watu wanyenyekee. Angĩkorwo nĩ wahotirwo nĩ mũndũ, tiga gũtua we nĩ tondũ wanakorwo ũrĩ mũhotani nĩ kũiywo waiywo kana ndũngĩhoteka. No nginya ũnyihe, tutuĩke andũ a kũnyihĩra thĩinĩ wa mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha Ngai atwambararie. Ũngĩrora hau gabere, mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte ũrĩa wothe ũkahotwo ndakanoime harĩa arĩ na ndakanaenyenye, nĩ tondũ thĩinĩ wa Jubilee government kwĩna mawĩra maingĩ, ũhote kana ũhotane kana ũhotwo kana ũhotane. Thĩinĩ wa Jubilee government kwĩna mawĩra maingĩ. Nĩ marĩa Ũguo nĩ kwarĩ na ũhoro wa ũrĩa wahotwo thĩinĩ wa Jubilee government arĩkoganaico nĩ Jubilee government, aheo wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa kũnyiha, atĩ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyiha, guoko kwa Ngai gũkaga gũkambararia mũndũ ũcio. Hena petition yatwarĩte thĩinĩ wa mbunge akĩregana na ũhotani wa Anne Waigũrũ. Thĩinĩ wa igoti, sorry. Ĩĩ, niĩ hau no ndĩmwĩre ta mũtongoria, he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia wahũthĩrire mbeca ciake na agĩthiĩ kũndũ kũrĩa etĩkagia nĩkuo angĩteithĩkĩra na maũndũ matarĩ ma gwĩtigĩra Ngai, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ndonire ũteithio ona ũrĩkũ. Niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũteithio no kũnyiha na ngoro yake ĩhone, nĩ tondũ ona kũu athiĩ ndarĩ hĩndĩ arĩcokia ũteithio, nĩ tondũ we to nginya ahotane. Agĩrĩirwo nĩ atĩkĩre ũcio nĩ mũtongoria na Ngai nĩ aramũitĩrĩirie, nĩ amũitĩrĩirie maguta, anyihe marutithanie wĩra akĩrora interest cia mũingĩ wa bũrũri, nĩgetha arutĩre bũrũri wa Kenya wĩra. Rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩtigana na ũhoro ũcio, hena mũmbunge wa kũrĩa gwaku wa hau kabere, mũndũ ũgwĩtwo Mbarire. Na nĩ akorirwo nĩ ahotirwo thĩinĩ wa nominations na agĩtĩkĩra, na rĩu nĩ tũronire agĩtuĩka agĩkĩheo agĩtuĩka mũmbunge wa gũthukio na araheo nginya gĩtĩ thĩinĩ wa mbunge. Ũguo nĩguo atongoria magĩrĩire gwĩka? Mbere ningĩenda kwamba gũcokeria Uhuru Kenyatta ngatho. Tonyenje ciĩna mbunge erĩ. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ku nominate Mheshimiwa Cecily Mbarire kĩama kĩa Jubilee. Na Mheshimiwa Mbarire nĩ ũrĩa ũmwe wa arĩa mathikĩrĩirie ũrĩa president augire, mũndũ wabotwa thĩinĩ wa nominations nĩ eterere na thirikari nĩ ĩkamũcarĩria wĩra. Constituency ya Runyenje ĩna bahati nene mũno na kĩrathimo kĩnene mũno, nĩ tondũ ĩna mũjumbe ũmwe wĩna experience na ĩna mũjumbe wĩngĩ mwĩthĩ wĩna energy na vision. Na rĩu ona twanyitithania experience, tucoke tũmĩnyitithanie na energy na vision, andũ a constituency ya Runyenje nĩ magũkorwo magĩtetheka. Na ũcio nĩguo mwĩvoko wakwa, atĩ niĩ na Mheshimiwa Mbarire nĩ tũkũrutithania wĩra wega nĩkenda tũteithie mwĩkari wa constituency ya Runyenje. Ehe. Harĩ mũndũ ũkũnjĩra ũkũnjũrĩtie, ngwatanĩro yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa, mũrutithanĩrio wanyu wa wĩra ũhana atĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwabinganaga mwaka wa 2013 na agĩkũhota. Rĩu no mũhote gũkorwo mũgĩikara thĩ mũrutĩre andũ a Runyenjes wĩra? Tugaga asiyekubali kushindwa sio mshindani. Nĩ twa na tuga siasa ti ũthũ na siasa ti mbara. Niguo nĩ twacindanaga nake 2013, na akĩgĩa nafasi ya gũkorwo a MP, na niĩ ndiakua ngoro. Nĩ netikire toguo my brother auga, na ngĩnakirĩrĩria nake, nake Ngai akĩnaũka na njĩra nene, na rĩu tuĩ tũtikoragwo twĩna ũthũ nake. Actually, wana mbunge, rĩrĩa twĩ mbunge tũtingĩthiria mũthenya tũtaranĩrĩtie nake, nĩ tondũ kĩrĩa kĩna bata ti ũrĩa mũnene gatagatĩ gakwa nake. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mwananchi ũrĩa watũvere nafasi ya kũmũrutĩra wĩra. Ũguo gũtirĩ na, there is no bad blood between me and her, na wĩra wa andũ nĩ tũkũruta, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ ho. Mũkorwo mwĩ hamwe. No nyende tũthiĩ kũrĩ Adonai, no tũtanathiĩ harĩ Adonai, kĩũria kĩa mũico. Mbarire aiya gũgakorwo nĩwe gavana wa mbere kaunti ya Embu mũtumia. Hau no anga na Ngai wĩci. Ndingĩmenya. Ndũngĩmenya hau, nĩ Ngai ũĩ. Tũingĩre harĩ campaign cia President Uhuru Kenyatta. Nĩ tũĩ ũrĩ ũmwe ũkoretwo akĩhũrĩra mũthamaki wa bũrũri akorwo agĩthurwo rĩngĩ, na no ũgĩkoretwo ũrĩ mũtongoria nginya thĩinĩ wa kanitha. Hihi campaign ũkinyĩtie kũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ? Nĩ atĩa mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra president nĩ egwatĩra kura kana nĩ acagũrwo tarĩki 17, okorwo gĩthurano nĩ gĩgakorwo kuo? Thengiũ mũno nĩ tondũ ũguo tũkoretwo no tũrathiĩ na mbere. Thaa ici nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria ũrĩa tũkũhota gũkorwo tũkĩnyitithania kana tũkĩrehe andũ othe a kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na ũhoro-inĩ wa kũmaikaria thĩinĩ wa angorwo nĩ ta mũcemanio, nĩ tondũ wa gũthomithio nĩ IEBC ũhoro wa mũikĩria wa kura. Na nĩ tũbangĩte mũthenya ta wa Saturday, Jumaa ĩno, nĩ tũgakorwo na woko ĩkoima Karatina, ĩthiĩ ũguo ĩgere harĩa State Lodge, tũthiĩ ũguo, tũcoke tũthiĩ o Kamũkũnji, kũrĩa tũgakora IEBC matwetereire nĩgetha macoke mathomithie andũ ũhoro wa mũikĩria wa kura. Ũguo no tũthiĩte na mbere o ũrĩa ũrĩ mũtugo na ũndũire witũ kuma o kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, mweri 24 Januari, hĩndĩ ĩrĩa kaunti ya Nyĩrĩ yanĩrĩirwo atĩ andũ matiĩyumĩrĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no ĩrigĩtie harĩ kaunti ciothe 47. O kuma o hingo oro ĩyo nĩho twathire twĩ team, tũkĩigua tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ kũigua thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region, na Mount Kenya region nĩyo stronghold ya president witũ, kũigua atĩ nĩwe ĩrigĩtie, tũkĩingĩra na ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra na kũhũthĩra resources citũ nĩgetha mũtongoria wa bũrũri agakorwo ahotete na kura nyingĩ o ũrĩa othe kwahotekeka, kĩrutĩra ũhoro wa kumĩria arĩa matathuranĩtwo 2013 gũtiga nĩ moimĩra moe kura, na tũgĩcoka tũkĩmoya magĩthiĩ gũikia kura. Ũguo mũndũ ũcio warĩ o kĩambĩrĩria-inĩ. Thaa ici na ndĩrona tarĩguo twĩna hinya mũingĩ na mĩaki ona mĩingĩ kũrĩ mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio no nginya ũhũrwo mũhũri warĩ ũhoro wa ma, na wĩra ũrĩa wothe twarutĩte warĩ wĩra wa ma na warĩ wa mĩnoga mũno wa gũkua nginyagia cionje na nginyagia atumia arĩa akũrũ na gũtigĩrĩra nĩ Kũmakua na mathurana. mĩgongo. Ĩ, kũmakua na mũgongo, gũtigĩrĩra nĩ mathurana mweri 8 wa kanana. Ũndũ ũcio ndwarĩ wa kibunga maco, na ndĩrakena nĩ igoti nĩ tondũ rĩtiaugire atĩ thĩinĩ wa Jubilee kura ciaingĩhire na ũndũ wa kũiywo. Yaugire he mĩtaratara ya IEBC ĩtarũmĩrĩirwo ya gũcainwo form 34, maũndũ ta macio. Ũguo ũguo ndĩrenda kuga atĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo mweri 8 wa kanana, thaa ici nĩ tũkoretwo na ũndũ wa kũingĩra nyũmba kwa nyũmba na gũtigĩrĩra andũ 65,000 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ matahotire gũthurana atĩ nĩ magathurana mweri 17. Ũguo kwa hingo ĩno nĩ twĩna andũ makĩria ya 3,000 arĩa tũkoretwo tũmenyete matathuranire, na gĩtũmi kĩa o amwe aingĩ ao makorwo mategũthurana, kũrĩ ma complainire na no mara complain nginyagia thaa ici atĩ fare nĩ yambatire igũrũ mũno. Ũguo na ngĩaria thĩinĩ wa Mathiaga gũthurana na fare harĩa mũndũ athiaga? Mũndũ ekaga ũguo, akinya stage angorwo o meciria make mekũmuonetie 250, kwa mfano mũndũ athiaga Nyĩrĩ amenyete kũrĩha 300, akinya thĩinĩ wa stage ta Tirumu agakora ngari nĩ 700. Akiuma Nairobi. Akiuma mũciĩ nĩ umire rĩngĩ aikaraga Kariobangi, oka Nairobi Tirumu, athiĩ Tirumu akora ngari nĩ ciringi 800 kana ciringi 700. Ũguo akĩremwo nĩ gũthiĩ gũthurana, na nĩho ndĩraragĩria ngauga atĩ ene andũ arĩa marũgamĩire ciama cia matatũ. Ciothe itagũtinda ngĩcigweta na marĩtwa macio, atĩ nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa gũthurana ngari ikagũithio thogora nĩgetha andũ makahota gũthura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Angĩkorwo andũ a biacara na ahũri a wĩra wa matatũ nĩ andũ etigĩri Ngai na nĩ moĩ Ngai na nĩ mendete bũrũri wa Kenya na nĩ mendete ũtongoria na ũthii wa na mbere, mũtongoria wĩra ũrutĩtwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũthenya wa mweri 17 kana mũthenya wa gũthurana, nĩ ihoya rĩakwa niĩ ta mũtongoria wendete maendeleo na mũtongoria wendete ũthii wa na mbere na wendete thayũ bũrũri-inĩ, fare thogora ĩkagũithio nĩ tondũ nĩ yarĩ igũrũ mũno. Kaũndũ kau no hoe gatigecokere rĩngĩ nĩgetha andũ makote gũthurana. Rĩngĩ tutanathiĩ kũrĩ mũndũ wĩtwo mũcangi, mũrutaga hinya wa kũruta wĩra ũyũ kũ? Ithuĩ twĩ ta mũno wa team, kĩmbeca. Ithuĩ twĩ ta team tũkoragwo twĩna andũ moĩ kwĩrutĩra wĩra wao na marĩ thĩinĩ wa business ciao. Ta niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, nĩ hotaga, nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo okorwo nĩ ta container twakiria ya nguo kana iratũ, tũhotaga kwendia, tũkendia na wholesale na customer citũ nĩ ciũkaga. Ũguo tuonaga Ngai o ũrĩa tũrahũthĩra mbeca nĩ tondũ wa kwenda thayũ na kwenda mũtongoria wa bũrũri, naguo customer no gwĩciria hingĩte, although thaa ici biacara ĩrĩ thĩ mũno, ndĩracoka igũrũ wega. Ũguo tũhũthagĩra resources citũ nĩgetha nĩ tondũ wa kwenda kũhũrĩra ũthii wa na mbere president witũ wa bũrũri wa Kenya akorwo agĩcoka e mũtongoria wa bũrũri hingo o ĩngĩ arĩkie tamu yake nĩgetha ahingie mĩaka 10 kũringana na katiba ya Kenya. Thengiũ mũno. Eric, kũrĩa mwena wa Runyenjes, nĩgetha andũ maumĩre igana kwa igana, nĩ atĩa mũreka? Mbere nĩ twa mũthenya wa last week, nĩ twathiĩte tũgĩcemania Sagana na twakorwo twĩna committee ya andũ 10, atongoria 10 arĩa magũstia campaign cia president thĩinĩ wa county ya Embu, na twareta atongoria othe vamwe arĩa mavotire gũcinda thĩinĩ wa kĩthurano kĩa mweri 8 ona arĩa matavota gũcinda, na twa incorporate na young people, na naniĩ nĩ ũmwe wao thĩinĩ wa committee ĩyo, nĩ kenda tũvote kũ bring on board andũ othe thĩinĩ wa constituency ya Runyenje. Kwĩna andũ 17,000 matathiĩ kũthurana mweri 8, na already twĩambio campaign thĩinĩ wa mĩcemanio ta ĩrĩa niĩ nĩrakorwo ngĩthiĩ ndĩratigĩrĩra ũhoro wa president. Na actually tũkĩrĩkagia induction ĩno twĩnayo ya MPs, wĩra ũrĩa wĩngĩ tũgũkorwo twĩ naguo nĩ wa kũthiĩ gwakikisha Uhuru Kenyatta nĩ ũkathurwa na kura cionthe. Na ũrĩa tũrera ekari a Embu County nĩ atĩ mũthenya ũcio wa mweri 17, mũndũ akathuranaga na ballot paper ĩmwe. Ũguo arĩa maregire kũthiĩ kũthurana nĩ ũndũ wa kuona tako magekara raini rĩ kavinda kanene mũno, makathiĩ makĩmenyaga mũndũ agakoragwo ndagĩka 5 mũndũ agakorwo ai mũthuranu Gũtirĩ na raini. Agacoka ĩĩ Gũtirĩ gũtigakorwo mũhatĩkano. Kwĩna raini nĩ tondũ mũtongoria ũrĩa arathurwa nĩ ũmwe na nĩ Uhuru Kenyatta. Rĩu andũ nĩ tũramauria makaumĩra, na toguo my brother auga nao andĩkani nĩ twĩcĩ kwĩna andũ mandĩkĩte andũ engĩ mũno, na kwĩna andũ maregire kũbeo rũtha mathiĩ makathurane. Rĩu narĩo appeal yetu kwĩ andũ arĩa nao mandĩkanĩte marĩ na aruti a wĩra, mũthenya ũcio wa mweri 17, tũgetĩkĩria aruti wĩra etũ mathiĩ magaikie kura ciao wa kũrĩa mũndũ ocerete kura, nĩ tondũ bũrũri ũngĩthũka ona biacara icio cietũ onacio tũtingĩona gwa kũirutĩra. Ũguo ũguo nĩguo tũreka, and I am hoping Ngai nake aĩ mbere nĩ agũtũteithia na Uhuru Kenyatta nĩ agũkorwo akĩvotana rĩngĩ. Okay, nĩ ngatho nyingĩ mũno, na ndĩrona andũ aingĩ mathiĩte na mbere na kũria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa Runyenjes, na ngwĩciria ngũheo kanya tu ũkorwo ũgĩtwĩra kwĩna mũbango ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ Runyenjes ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Andũ a Runyenjes makaigua hihi nĩ makoretwo na mũtongoria, nĩ maũndũ marĩkũ ũbangĩte gũkorwo ũgĩka? Wa mbere, nĩ wega kũ note nĩrathurirwe na over 85% ya kura iria ciaikirwe, na kura icio cionthe nĩ message ya confidence na trust andũ mamvete, na assurance ĩrĩa ningĩenda kũva andũ a constituency ya Runyenje nĩ atĩ naniĩ nĩ tayari, na nĩ nĩramenya wĩra ũrĩa mamvete naguo nĩ mũnene, no naniĩ nĩ tayari kũmarutĩra guo. Runyenje kwĩna and diversity. Ya needs cia andũ. No wĩra ũrĩa niĩ mũrĩkĩte na njĩra nene mũno nĩ wĩra wa kĩthomo, nĩ tondũ kĩthomo nĩkĩo kĩgananagia mĩtũrĩre ya andũ. Na ona thĩinĩ wa induction ĩrĩa tũraĩ nayo, atongoria arĩa maratwaragĩria nĩ nĩregire makĩ-emphasize mũno ũhoro wa kĩthomo, nĩ tondũ nĩ kĩvecaga opportunities andũ a iruka cionthe na andũ a kuma families cionthe. Ũguo transition rate ya ciana iria irauma thĩinĩ wa primary gũthiĩ secondary no mende kuona ĩkĩ improve, na transition rate ya ciana iria irauma thĩinĩ wa high school gũthiĩ colleges na university no mende kuona ĩkĩ improve na njĩra nene mũno. Na together with that, performance nacio nayo ya ciana cietu macukuru-rĩ no mende kuona ĩkĩ improve, nĩ tondũ our neighboring county, Kirinyaga County, thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mwaka mũthiru maĩ number one in the whole country. Nayo county ĩrĩa tũvakanĩte, I mean, Kirinyaga ĩvakanĩte nayo ya Embu, narĩo twaĩ number 27, yet economic activities cietu nĩ imwe. Actually nĩ tũracia maũndũ maingĩ mũno na Kirinyaga. Ũguo no amende kũ come in ta mũtongoria rĩu ũthurĩtwo nĩ andũ na kũ inject resources na support ĩrĩa yonthe stakeholders a kĩthomo mangĩkorwo makĩenda, nĩ kenda kĩthomo kĩa ciana cia constituency ya Runyenje kĩ improve, nĩ kenda in future mĩtũrĩre yao ĩgakorwo ĩ mĩega. Secondly, over 80% ya mwĩkari wa Runyenje kana mũndũ wa Runyenje nĩ mũrĩmi, na majorly nĩ small scale. Kwĩna arĩthi a ng'ombe cieria, kwĩna arĩmi a mbembe na a matunda, especially in the lower zones, na kwĩna mũrĩmi nginya wa kaũga na manjani. Na mundu arĩvagwo mũcara nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga. Na ũndũ ũrĩa ningĩenda kuona thĩinĩ wa mĩaka ĩno yũkĩte nĩ mũrĩmi at least akiona faida kuma wĩra ũrĩa arutaga. Na nĩ nĩramenya agriculture ti nĩ undevolved function, ũguo wĩra ũrĩa mũingĩ wĩ thĩinĩ wa governor kana thĩinĩ wa county government. Na niĩ assurance ĩrĩa nĩrava mwĩkari wa Runyenje nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na MCA, na nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na governor na atongoria arĩa angĩ maĩkuo, nĩ kenda tũvote gũkorwo twĩna programs iria igũkũvota kuva insight mũrĩmi, nĩ kenda avote kũgĩa more revenue kana more profit kuma wĩra wake. Ũndũ ũcio ingĩ nĩngĩenda kũgweta nĩ ndeto ĩkoniĩ young people. Mbugire over 50% kana approximately 50% ya Kenyans mai na average ya 19 years, meaning population ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kenya nĩ the youth. Na rĩu ona ngĩgendaga thĩinĩ wa parliament ĩrĩ, nĩ nĩramenya mawatho na policies marĩa maina bata mũno gũkorwo makĩvĩtũkua nĩ marĩa mararongoria gũteithia mbeũ mbĩthĩ. Na thĩinĩ wa constituency ya Runyenje, wata ũrĩa tu nginya kũvana thĩinĩ wa bũrũri guonthe, so many young people matirĩ na wĩra. Actually thĩinĩ wa thimũ yakwa, messages, over 70% ya messages iria ngoragwa ngiamũkĩra on daily basis ikoragwa ikĩmbũria, "Mheshimiwa, no mone wĩra? Mheshimiwa, ningĩruta kaũndũ ga gwĩka kũ?" Meaning tuwe twĩta atongoria thĩinĩ wa mbunge no nginya mawatho marĩa tũgũkorwo tũkĩvĩtũkia tũkorwo tũkĩmavĩtũkia tũkĩroragia mawatho mau ĩ maina nafasi ya andũ a ethĩ. Na kũrĩa nakuo Runyenje kũrĩa niĩ ngũkorwo rĩu nĩ mũnjumbe mĩaka 5 Ngai aĩ mbere, nĩ ngũgeria mũno gu equip our young people na skills, nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre mũndũ arĩcagĩra kosi ĩrĩa athomerete kana ĩrĩa aĩ nayo. Na ngĩcaitaga Runyenjes Technical Training Institute ĩrĩa ĩgakorwo na intake ya mbere January. Na thĩinĩ wa intake ĩyo nĩ gũgakorwo gũkĩthomerwo courses ta electrical and electronics engineering, that is certificate na diploma. Na nienda gwaciwa youth arĩa magũka gũ take opportunities icio maya mbere, nĩ tũgũkorwo tũkĩ support nginya na bursary, nĩ kenda at least mavote gũ pursue courses icio. Then nĩ nĩramenya kwĩna polytechnics, na nĩ nĩramenya kwĩna andũ aithĩ engĩ mũno maina talent. Na thĩinĩ wa constituency ya Runyenje wanarĩo nĩ ngũ hakikisha at least nĩ twagĩa a resource center ya andũ aithĩ, nĩ kenda at least tũvote kũ improve mĩtũrĩre yao in one way or the other. Yeah. Okay. Koneka mũtongoria wĩna maũndũ maingĩ mũno, mũndũ gwĩtwo Adonai, na abangĩte gũkorwo agĩka kũrĩa mwena wa Embu, itũra rĩa Runyenjes, na no ngũkorwo ngĩgwĩta nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya na njĩra ndikĩru, nĩgetha ona aikari a Runyenjes magĩkorwo magĩkĩũria ciũria. No hakĩrĩ andũ maigana ũna makorwo makĩaria. Harĩ mũndũ ũrauga nĩ Jane, niĩ ũrĩa ingĩmũhoya nĩ mũtare Martha Karua erute kwĩnyihia, kũhe atongoria a bũrũri gĩtĩo, tondũ rĩrĩa ekuma mĩcemanio-inĩ ya kĩ mĩcemanio-inĩ kĩmatharau, ona Bibilia nĩ ĩregete. Harĩ mũndũ wakorwo agĩtũma ũhoro ũcio. Harĩ ũngĩ rauga angĩkorwo NASA nĩ marahothithia cia gũthiĩ gĩthurano, korwo nĩwe mũthamaki angĩkombete cigana nja wa Kenya. Hakĩrĩ mũndũ agĩkorwo akiuga ũguo, Bishop Lucas kuma Gĩkĩngĩ. Na hakĩrĩ ngĩrauga Njogu wa Trenchcoat, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ akorwo agĩtũma SMS. Adonai, nĩ ũraria wega mũno, wa Iganjo kuma Nyĩrĩ. Na hakĩrĩ ũngĩ ũrauga peleka campaign za Uhuru Ruto za Uhuru other counties. Na hakĩrĩ ũngĩ ũrauga Benta Njũkĩ, agagĩthiĩ na mbere na kuga nĩ ngatho nĩ gũtũrehera atongoria acio. Wa mũico arauga nĩ Mũriũki, ũkauga nĩ ũkwenda mũmbunge waku akoragwo agĩũka thĩinĩ wa Njata mahinda kwa mahinda. Thengiũ mũno. Harĩ mũndũ ũrauga ũkae mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa Njata TV. Ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũkĩonekana rĩu maũndũ nĩ mahoreru, nĩgetha ũgakĩaria harĩa ũkinyĩtie ũthii wa na mbere. Na acio nĩ amwe a andũ aingĩ arĩa makorwo magĩtũma SMS. Hihi ndĩmũhe kanya nĩgetha muge ũhoro, tũkĩambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Adonai. Ũkiuga ũhoro na mũno makĩria kiugo kĩa mũico kũrĩ aikari a kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Thengiũ mũno, na thengiũ mũno bwana wa Iganjo, ndamũkĩra tio ciaku, nĩ wega mũno. Niĩ hakwa no njĩrire aikari na atũri na arĩa maciarĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ atĩ atongoria arĩa othe tũthurĩte tũthiĩ na mbere na kũmahoera, tũmanyitĩrĩre na mahoya maũndũ marĩa mothe ũrĩa tũrenda meke kana mahingie. Nĩ kũmahoera tũkũmahoera, na tũcoke tũgĩe na ũhoro wa gweterera ciĩranĩro iria matwĩrĩire, nĩ amu nĩ andũ a kuga na gwĩka ũguo. Nĩ atĩ niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũingĩ na eroreri a Njata TV kwa hingo ĩno makorwo me hamwe na ithuĩ, na ngiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gũtirĩ ũndũ tũrĩ tũraigua. Mweri 17 mweri wa 10 nĩ kumĩra kumĩra. Kumĩra, kumĩra. Nĩ gũthiĩ gũthura Uhuru Muigai wa Kenyatta. Njoke njuge atĩ aikari othe a Tetu nĩ muonanirie ũtongoria mwega na andũ a bata mũno thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa Tetu constituency nĩ tondũ wa gũthura MP witũ ũrĩa twĩ nake wakiri. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa kũrũgama na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũthura thuti. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuko pamoja sana na Mungu abariki. Thengiũ. Ũguo we ũrĩ ũmwe wa arĩa maugire andũ mathure thuti. Karibu sana mheshimiwa, kiugo kĩa mũico kũrĩ aikari a Runyenjes na mũno makĩria aikia kura mwena ũcio. Nĩ wega na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa nafasi ĩyo twakorwo twĩ nayo studio. Ĩrarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo nĩ thĩinĩ wa Njata TV studio, na no wambĩrire mũikari wa Runyenje akorwo na mũthenya mwega, na aririkane mũthenya wa mweri 17 tukaumĩra tuonthe nĩ kenda tũvĩtũkie Uhuru Kenyatta athiĩ na mbere na gũtũtongoria bũrũri wa Kenya. Ona no amende kwendithĩria my wife Martha, na ciana cietu, na my sister Evelyn na Muturi, makorwo na muthenya mwega. Nĩ mciĩ kũrĩa marĩ nĩ mararoria TV makona mũtongoria ingĩ ITV rĩ. Ũguo thank you very much. God bless you. Thengiũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo wa Ndaro. Ĩĩ, ũcio nĩ baba wakwa wa kĩro, ĩĩ, wa kũndũ kuothe arĩ pamwe na mam Joyce, makorwo na mũthenya mwega. Thengiũ mũno na nĩ ngatho nĩ gũka thĩinĩ wa Njata TV. Mũndũ ũgwĩtwo wa Ndaro, ngwĩciria nĩ aigua ũhoro ũcio arĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Karibu, na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũka. Mũndũ ũgwĩtwo Fantas Thuku kana wa Tima Donai, ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eric Mũcangi Karemba, nĩ ngũkorwo ngĩmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũhutĩrĩrie ũhoro ũyũ, tondũ ndaigua ũhoro mwĩnaguo nĩ mathaa manyiha. Shalom, shalom. Na nĩ ngatho nyingĩ ona we mwĩroreri witũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũthoni wa Wambũgũ nĩ egũkorwo agĩcokereria, na nĩ egũgĩkorwo na atongoria erĩ, MCA wa kũrĩa Ũthĩrũ ũgwĩtwo Eric wa Rũgũndũng'ũ na MC ũngĩ wa kũrĩa mwena wa Kikuyu ũgwĩtwo Kagiri. Nĩ egũkorwo agĩcokereria nao ihinda rĩtarĩ kũnene. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ.